Gaka nĩ gakĩrĩrĩ ka rĩrĩ. Mũciĩri ũyũ itũra rĩrĩa gĩtuara mwena wa Manyata nĩkuo ciana ino igĩrĩ irakaya nĩ ũndũ wa kũnyamarwo nĩ aciari acio nginya gĩkĩro gĩa kwandĩkithia makorwo magĩtethũrwo na gũcokwo kũrĩa matũraga mũciĩ wa ciana wa Embu. Magĩtarĩria nĩ marauga matici thayũ nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa matungagwo nĩ ng'ina wao kuona maita maingĩ nĩ marĩa matindaga na kũmama matarĩte na rĩngĩ ĩta kuongerera cumbĩ kĩrondarĩ kĩraro kĩa ũtukũ nĩ kawarĩ ona kana rungu rwa marigũ. Tulikuwa tunaishi Embu Children's Home, hii iko hapa Embu karibu na hospitali. Tukaambiwa na sister tutakujiwa na watu kama wazazi, si tukaitikia. Sasa siku yenye tulifika huku tukakaa kidogo, tukaanza kuona wazazi wakaanza kutuchapa, tukaanza kuambiwa tuoshe nguo usiku, tukiambiwa tuoge usiku na maji baridi. Alafu sasa tukaanza kutoroka juu ya hiyo mama. Tulikunjia, alafu tukaambiwa kuna watu watatukujia, tukaitikia na tuko tunajua ni nani. Sisi tunataka tukujue huku turudi penye tulikuwa tunakaa. Kĩnyamarĩko gĩa ciana ino nĩ gĩcikene na ũrikĩru nĩ andũ a itũra arĩa marauga maita maingĩ nĩ marĩa maramũkagwo nĩ mbu ya ciana ino igĩhotwo mbara nĩ ng'ina na rĩngĩ matharĩ ma thaa ithano cia ũtukũ nĩ mamonaga makĩbũra nguo na nĩ metigagĩra kũingĩrĩra nĩ tondũ ng'ina wao nĩ mwaki wa gwoterwa kũraca. Na thaa cingĩ nĩ tũiguaga tũkĩigua tũkĩbiru naĩ mũno rĩrĩa ciana ino ũraigua thaa cingĩ thaa inya cia ũtukũ nĩrĩo mararĩra makĩribwa rĩu tũkarigwo ciana ino nĩkwo ciekire mũtumia ũyũ atĩa tondũ maita marĩa maingĩ nginya nĩ ũkũkũrĩra wone thaa ithano cia ũtukũ thaa cingĩ nĩo marabũra nguo ũkarigwa ĩ ta mũciari wendete ciana mathaa ma thaa ithano cia ũtukũ ticio ũbatiĩ gũkorwo ũkĩbũrithia ciana ta ino nguo. Matũrĩte ĩbinda ĩritũ ona maũndũ mamwe mũndũ atangĩbota gũtarĩria nĩ tondũ kĩgia mbembe nĩ arĩmĩte ava maratũraga matũraga maunĩte igwa menjete gũkũ kwĩnja na mauria nĩ ndũ makambĩra nĩ gũtura gĩa kũrĩa gũkorwa nĩ ng'aragu yani maĩ nayo. Agĩkĩra mũkonde mathĩna ma ciana ino mũnini wa cibũ wa mwena ũyũ nĩ ugĩte ke mwene nĩ yonerete kĩnyamarĩko gĩa ciana ino na magiria make magwitethũra makoragwo makĩvũra mathiga na rĩu nĩ ũroria wabici ya ciana ya Embu gũcioca naihenya. Ciana ino nĩ ikorete mũthenya wĩngĩ mami kĩthakarĩ nĩtũgeranĩtie nacio gũiteithia no process nĩ nyũmũ mũno ya gũcokia ciana ino children's home nĩ ũndũ no nginya ũthiĩrĩre through police station nĩ ũndũ nĩwathiĩte akadvicewa athitange ciana nĩgetha icoke icokwe kwa children no aũka gũkũ rĩu akĩambĩrĩria kũ mistreat ciana no no tũrageranagia nacio na sub area wa area ĩno tũgaũka gũkũ ũtukũ tũka make sure nĩ marĩa. Rĩu rĩtana nĩ rĩraikwo kwĩ wabici ya ciana ya kaunti ya Embu gũthũrimaga na ũrikĩru ũhoti wa mũciari gũtungata mwana ũrĩa kũbatiĩ nĩguo kũrigĩrĩria iboto cia ciana kunangwa na ũndũ ũmwe na ciana icio kũnyamarua. Nĩ bakwa ta mũtumia na wĩna mũciĩ wake na ciana ningĩenda ũndũ ũcio ũkambaga gũcungwa wega mũndũ ũcio ũrabewa ciana nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ na kana akavota gũikarania na ciana icio na arĩa mabecana na ciana nao matige gũkaga mayabũrũ riboti mabatie gũka ona matayabũrũ riboti nĩketha magaũka makaguũka mũciĩ ũcio warĩ mwaku nĩketha nĩmakũbota kũnyita raini ya ũrĩa ciana icio ciikaranagia nacio. Niĩ nĩngĩboya arĩa mabecanaga ciana marũmĩrĩrie ciana ino kũrĩa mathira ciana nĩ marũmagĩrĩrie mangĩrũmĩrĩria mone ciana ino itie na condition mbega kaba ciana icio igĩkeka atĩa tondũ ciana ino hĩndĩ ĩyo merĩgĩte gũkũ gũkũ nĩ maokire gwĩtheria mabaĩtwe nguo mekĩrĩtwe nguo koguo mũndũ ũcio magĩcoka kuma hau rĩu mathiĩ nĩ macokania na ciana irĩkũ icio rĩngĩ. Vanduri va Kameme TV kuma mwena wa Gĩcũgũ kaunti ya Embu niĩ Mbita Dennis Fundi.